Nĩ thutha wa gĩikaro kĩa o mwaka gĩa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na rĩtwa Elite Murang'a Group metĩkĩranĩtie kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti rĩrĩ bũrũri ũrikĩte kĩmera-inĩ kĩa ithurano. Ayuthi aya maugĩte mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra njũru na thutha ũcio magatirikwo. Rita rĩrĩ makiuga nĩmetĩkĩranĩtie na mũgambo ũmwe kũnyitĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana Murang'a Jamleck Kamau kuona cioneki ciake nĩ iraringana na cia ayuthi aya na irĩ na mwĩhoko wa rũciũ rwega. Ithuĩ twĩ ta yuthi twateithĩrio ũhoro wa health rĩ, na aciari aitũ kana ona ithuĩ enyewe rĩ, mbia citũ nĩ irĩhotaga kuona maũndũ kĩ, maũndũ mangĩ ma gwĩka. Koguo nĩ twamuĩte rita rĩrĩ, ateti nĩ twarega gũtũmĩrwo nĩo, rita rĩrĩ nĩ ithuĩ tũkũmatũmĩra tondũ mokaga gũtũhinyĩrĩria gũkũ icagi-inĩ, ciana ciao ci kũrĩa taũni, ciana ciao no mathukuru ma hinya, no, ma, no makari ma goro, na ithuĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũikagia mahiga. Gũtirĩ gũtirĩ mũteti ona ũmwe tũgwĩtĩkĩra ahũthĩre mbeũ njĩthĩ na angĩkorwo hena ake ũrenda kũhũthĩra ambe arehe ciana ciake raini-inĩ ya mbere. Na kuona Jamleck ndarĩ aratangatha kĩama kĩrĩa egũkorwo akĩrũgama nakĩo, ayuthi aya maugĩte kĩmera gĩkĩ kĩama gĩtirĩ na uge mũnene ĩndĩ cioneki cia mũndũ nĩcio iramũtongoria. Agenda ciaku ciakorwo nĩ igũkorwo hamwe na maũndũ marĩa ithuĩ tũrabatara, tũrabatara ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo kĩega, mathibitarĩ maitũ magĩe ndawa, we nĩwe tũkuoya. Fellow youth with sober mind tuona kĩama kĩrĩa gitũ Mother Youth Party kĩa Murang'a kana Mount Kenya yothe nĩ Jubilee Party kĩrĩa kĩranyitwo mbaru. Mongereire na kuga marĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta na mũgambo wake nĩguo mwerekera ũrĩa mekũrũmĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.